who are present today. Betty Bayo's husband, Tash Itau, and Betty Bayo's children's father, Prophet Victor Kanyari, and all protocols of SAP. Bwana Yesu atukuzwe. Praise the name of the Lord. Amen. You don't say amen. When someone tells you praise the name of the Lord, praising God is an act. So you don't say amen. You turn to someone and tell them he is wonderful, he is marvelous, he is awesome. Because praise is an act. Hallelujah. So when I say praise the name of the Lord, that is when you praise him. When I say hallelujah, you say amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. That is how it is supposed to be done. Amen. With a lot of humility and a pain that cannot be seen. I am here with my wife. I'm here with my wife, Reverend Joy Benson. I and Reverend Joy pastors JCM Church, and I'll speak on her behalf. We are deeply touched to Beguzwa sana, because Betty Bayo is one person who I met in Silver Center back in the year 2009. And it ended up that everyone who has met or intermingled with Betty Bayo, she became a family member automatically. She knew how to intertwine herself with your life. And when I was called by Ben Guita, he told me, Betty Niakutiga. I remember I was traveling tomorrow constituency in the body of Mofam's, my church patron's grandmother. And I told him, I need you walk. Because to many, the sickness was a surprise. Guy told me, get to my ambulance, I told him, let it come and represent me. But I don't want to see Betty on her deathbed. I remember, and these are the ones many people can echo, that Betty Bayo was not a sound of discouragement. Many people in the music industry are sounds of discouragement. Because I remember when I was sent to pastor AIPC Gatondo Church, when I requested many of them to come and encourage me, I came at your key. But Betty Bayo, I remember that time they came, Betty Bayo, Rachel Jerry, and the late Liz Wanyiki. They came and saw the church that I'll be pastoring without a fence, without a toilet. We were only I and Mofam in that church. Betty Bayo told me, this is what God has called me for. I and Betty Bayo are victims of social bullying. I'm going to tell you the one no rugai ni atohogagira ukira na makarimati. Praise the name of the Lord. Before God uses you in public, He will break you in private. I remember a day on the morning again, Betty Twagera. On an Nida Matei, Gidana Betty Matia Daily. Toronia admin or Kilimani Mouse, Nati Mateo, and Anna Sweeper. Look at that, Kewoko Mahana market, the Multa. The Diari Kewoko Kanyari Waka, the Multa, nearly Modoa Dutala. But I thank God. Betty encouraged us. And our life scenarios, I and Betty's life has been almost the same. But I want to encourage the family and Tash. Tash, I know Kanyari is a man. Now, we are very serious when it comes to our children.
We are very serious. Ithuĩ no tũgũtindĩke mũno nĩ ũndũ wa ciana citũ. But I know tacina nĩ gũkwĩra ciugo ici na Gĩkũyũ. Mũndũ ũrĩa ũthiaga magũrũ angĩteithia mũndũ wĩna ngari kũmĩthondeka nĩ arĩ mwĩhoko atĩ ndegũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Mwĩna mũthuri ũyũ mũnyitane, we ti mwega kanyana. Mwega no ahana o ta niĩ nĩtũhoragio nĩ Ngai. Mũthuri ũyũ ti mũũru, and I know mũtũrĩre wa Sky na mũtũrĩre wa Dani rĩrĩa haha Bishop Waneri akaya tondũ nĩ ahoya akaya oiga ciana ici itikanage gĩa kũrĩa ndeka mathabu ivatoo mami atigire njigano. Ndamũthaitha tondũ ciana nĩ ciĩragĩrwo nĩ tũrĩũkaga kũmũrora, and especially nĩ ithuĩ tũkĩte gũkũ mwecimiwa wa Mũmbi kuma Mathĩra na ateti arĩa angĩ methothe me gũkũ a maitũ wa kaunti. Wa mũratho ta ũrĩa tũthomithagĩria ciana JCM na ũkahe basarĩ ndĩrĩ yaga. Ciana ici cina baba wao na nĩ mũtongo. Ngai nĩ akũrathimĩte githĩ tiguo? Kana Ngai nĩ mũthĩni? Ti mũtongo, mena baba ũngĩ mũtongo na gũtirĩ mũnyakata mũndũ gũkorwo ena aciari ũyũ. Atĩ rĩu ciana icio nĩ iranyitĩrĩrwo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Rekei kĩrĩa tũrona thĩinĩ wa Sky gĩthiĩ o ta ũguo etagwo tũmuonage kũrĩa igũrũ. Reke Dani ũyũ tũrona ahane ta Danieli wa Maandĩko, ndakanĩrĩrio kanua gake nĩ mĩrũrũ. Na ũrugarĩ wanyu nĩguo gũteithia ciana ici. Cirũ niĩ nĩ njũĩ wĩmũhutie mũno. I know maũndũ marĩa mwaneka na Betty na mũndũ ũrĩa ũkirĩte harĩa ũgwĩtwo Jane Mũthoni. Andũ aya megaragaragia gwakwa marĩ aritũ makĩmbĩra njogoo ciakwa ciothe. Thabarĩ ya andũ aya nĩkoretwo ĩ hũthũ. Aya kaja Jane wĩ harĩa na nginya mwana ndarekire nyone aciarĩire mũrimũ ũyũ. Ngwenda gũkwĩra ciugo twerwo kĩndũ kĩega mũno. Nĩ kũrĩ mũrata Ngai akũheaga ta kĩheo. Ta Betty nĩ kĩheo kĩega, ti kũũra kĩora. Mũndũ wakwa e thĩinĩ wa Mwathani nĩ atuĩkaga guardian angel. O toguo ahoirwo atuĩke maitho ma andũ acio mathiaga. Betty arotuĩka maitho ma. We all know the bond and the relationship. Niĩ ndikwenda gũkĩria hau tondũ niĩ nĩ njũĩ ithuothe nĩ tũracakaya. Bishop Waneri ndĩ hana kũhoyaga Ngai kure andũ aya matikainũke. Tondũ mũini wa mũthũngũtho angĩkua ainagĩrwo ndumo nginya gũgakĩa. Rĩu ithuĩ ahonoki mũini ũratũinagĩra tũrenda kuganĩra ũhoro tũinũke. Na korwo nĩ mũini wa ndaci rĩu nĩ hĩndĩ ngita cingĩragwetwo amũinĩre nginya gũkĩa. Rĩu inyuĩ mũrenda gũthiĩ mũrenda kũũra Ngai okorwo nĩ wendi waku rehe mbura tũtanainũka. Thank you, thank you. Askofu wote wa heshima na waheshimu sana. Asante, may God bless you. Tupigie maaskofu wote makofi mazuri. Na ile kazi nilikuwa nimepewa. Sasa nimemalizia niondokee hii jiko. Asante. Jane Mũthoni. Okay. Rugamai igũrũ na gĩtemo. Rugamai igũrũ. Jane Mũthoni. Thank you.
gutiraura itego bikura na mundu ndagathie tuta harete niho twina candle lighting ira mundu ucio ngi candle lighting mwere riu nani kuyukia andu akuria gwitu muranga candle lighting no nginya wekere aligeni hanini sukati kidogo oyo ndio turesera witu wa muthenya wa umuthi Pastor Frank Kadoro oyo ndio turesera witu wa muthenya wa umuthi direta mundu ucio muriganite nake mutani muyako Wecheki WhatsApp. tugwika undu muhuthu muno na uria watu wambiriria gusupport ciana cia Betty Bayo nĩ mũrata wakwa wa